kwa kuiganira ngasiria dini dia kaguku itena munya murio wayo kanjekera duti konyore ngaiga kando gitumu mugetie muthaka nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hinje wendo ni wendo no thieruraya sovia wendo murio ng'ang'a nyina wa mauru oikote ndo waigua horosio yangu ne thirisia wendo na ndukeriria ndiamba umenyo na kenya wendo tige murugarugo tiga kurugerera sweetheart mundu ti maithikiri onake na feeling itawe wendo ti kuinikeki gutire wendo wa gorofa na kana wa ngorondi wendo wothe ni ikwalite utia mundu kahora tiga kwenda kwene haraka nine bata waku wendo wa mundu ti wa mbarathi ninge ti masindano bindo karakarage oi mithenya yothe ende igongona kenaga okayiro ne mundi tiga kuinaga menoga baby otuko na muthenya menyaga ne weikeno ciakwa na ndiri unge mwendwa unge ne wendo na karete igugaga itare hinya ngaigua ujingetie misiri ndiage marenge meciria makwa makahenia kandogo ne mauki thuthangaine rwakwega kwega ou tugacemania manga getha wendo mauki wendo tio kana mathutha ona timandiamba ona seke hakuri sindano ena wendo ngogoyo tiga guthumbukaga hatiri wasiona ni memendi cia murimo tare kihonia kaitigwetha tuhenagia ngoro no wendo ithe gikene gikuo maitho makwa mahenagia mboni uyu ndari gathua ngambia kuina theno ti yakwa yende muhitukiri muhoro kia goro kakiria ohetia kune wendo amenya wendo ti madiamba niwe bihenagia ngoro wendo umaga hakirine reke ngure switi wanugu no kena wendo neke na wende hokete tiga guikara unconscious iyo ne mundi tigana na thire wanduka ucio ne tokuriha jambutuneke ehake ai penso endondo ngagerero wanyina ewe bihenagia ngoro tiga kunogo gethie tunguka twanekeire mukonyo tiga guthie nyondo cia kuirenja wetua nyamuneke guthie njaga niguo tutise na ndũĩ thitairo nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ gĩtumu mũkĩonaga kĩ ona mũcong'i gũkĩra ngĩrĩ kĩonje mũirũ tanobi wendo wake nĩ ta mũtamu mwĩrĩ no wa kũbutha keo giaku ya mundu ri mugota ona mayoria kana maikare ni withitairo angondi ngiri cia wendo kayuro ne mundi nyonaga thi yothe ri yakwa na ndiri ungiingenda hutahutia mondo ti wene tiga kuhika ruo nginya gukaira boni switi riuma ndi muico umenye mwaki wakanete gukira wa nyeki iyo nio thiri ya wendo mukingo nduri ndawa Ageto igurete barra muthenya wa umuthi tagwo boni waru sire bonyendete muno makire na rwebodaini modo wa mine rwetagwo wendo ti queen cake urathumbuka ukinengera wendo niki
Gocio the ukaihuragwo ni mood my dear. Ro ningũcokera nyinira Jomwega. Uyo mundu witagwo Gitau wa Melon akivitenecaga. Aciari makĩenda no muthi studio twendanĩte mũno. Mothe no ngomacerire gũkũ. First impression negenire. Simu mbili ya matatu nega tukao tukaigura tabarira muthenya wa umuthi na urenda asa tutikuigura na tabarira tondu ari andu aya marahura ndamia no marihura. So wacha tu tuanze tu show kwa sababu hata tukianzia kuchukua mangoma ama simu etau is Joy hi ugaikara we urobero ratwira ugaikara we tika ugaihura ne mood ugaikara we very ready. How are you Gitau? I'm very fine. Yes, good to see you on a Wednesday. Thank you. Wednesday. Thank you so Karibuni much. Sana. Asante. Ni muthenya ungi mwega na tu live mwana wa Facebook ya Inoro FM. Tuko na njira nene tondu muthenya wa muthi gukoragwo kwega pio tondu tukoragwo na music live. Karibuni sana mundu wothe wa Inoro FM ya YouTube na Facebook live kutwe live na mugithina bena korani na ithu na gutwirorangira ndimonete muno makiria ni njeta Gitau wa Melon wa digital. Karibuni sana sana sana. Thank you. Good afternoon. Tabarra ko ihori muthenya wa Wednesday atariki ni ithathatũ mweri wa kana na mwaka wa 2025. Good afternoon my love. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi tulio makiria ntwa Kenya nikira tukihurie muthenya wa muthi. How are you doing? Me am doing better than yesterday. Gatho muno muthikiria ni itagwo Jomo wa Macharia. Athumbuka ukihewe ndo niki ihuragwo ni mundi ende ikeno mundu akenaga no kaiyurwo ni mundi ate tukisoga naye tiga yango ne dirisia wendo na ukeriria diamba umenyo na Kenya evendo tige murugarugo tiga kurugerera sweet heart mundo timaithikiri ona kana feeling itawe wendo tikuinikeki gutire wendo wakorofa aterere niraigua mboni wa Rucio rerauga auga wendo timi wendo timaithikitia gutinda kugerera mundu hati andu gutamaithikiri niguauga he hange kugwetete wendo ti auga wendo timaithikiri tiga kurugerera mundu oh unajisikia hivyo ama nataka nikurudishie hapo ukianza nirudishie tu bado alafu mimi ni internalize. Oh okay. Etagwo riri Boni wa Lucy ndio bonyedete muno makiria I know ende ya ikeno kenaga no kai ebu kwa nini na uko na guo unasikia kuvaa nini guo kwani niko dithi Muturi amesema uko na vaa vest unawezaje vaa vest na t-shirt? Unajua hiyo kwani mimi ni msaba? Unajua yako lazima ivaliwe. Kwa nini? Kwani niko na nini? Na mimi kama ndo kai mwakani muna wewe. Ama tuko na gai. Kiaso hivyo. Sasa mtu hii inaitagwa body suit. Ekira ora marathie gym. Eto songi. Toto. Kama tu Gordon. Ona ni compare. Muturi ni de mutumia no waingira muturi akuria kwa nini ujava vest? Ananiuliza kwa nini ni baba yangu? Kwa nini unaweka mikono hapo? Wapi? Usiwaje, hebu simama. Acha wewe. Simama. Wewe thiko ici ro no ndukanite muna wewe. No tufaka gora turi kiraga. Ila nagura ora body semira haha. Atini ukabe bisawa yakwa. Unadora arorada, arora iguru wada. Tuko tunafanya kazi ipo. Tusikie kwa usione mokonyo. Agavesti ni hibagira maundu maingi. Gesi kira wona ati. Usi akundi musomogu. Muto mukonyo. Na kabarubu. Sina ifugo, si agai. Si ifugo. Unafanya mlifeel ni low esteem.
eti muturi wambiria topic yo chama hapana no this is now serious. You're taking now this show to another level. Nini ngororaga ui ni amere ciakwa ni natural given okira compare ciaku na ciakwa na ni compare mimi gifu yangu na yako ti twega tutu tufugo yo ginyo na desimu we bagero kumenya ndu gwitu ni nduberi kwina heho na gikeno somokaga kwinayo nisi yuragiria thika mu fridge ru getha urugari Akadego sejia wardrobe. Kana todo we moduri. Todo maga biology ati sijui which stage starts at agake start developing kukala uni hede drum break voice and chest broadening. Ndore mwega muthuri rugama wega kari irora rugama gahonetie na ku thiini rugama straight tareka katisa ya ukwenda uthi ucereka wardrobe gaku ne kuronekana irio tarahuthira kindehera ngikirage irio Gordon muthigo unaona huyu ni tulimwambia kuwa na vana ndavava nyina nataka kwani si tuko radio radio na jam tuko radio kuna tuko na TV mimi nimeandikiwa sauti hata si wanaona huko online hadi wao wana nitoe online sitaki kuonekana no watu mambo igwe steam yake kinya ashuka akuire suke ebati gusuka umuthi uma guthauni oyo bati gweziria muno niki kana kia tumia megoje kako na iromo kunyona ndelia iromo ico jo mwanya thira ngeciria ati radukite celebu riu iro rarugamaga umuthi rarugama ko agicenjia wardrobe turiuneka guku mahindi kana kula ndara haria wega titwega acha kuniangalia kifua yangu na kifua yangu silikaliwa na mtu niki ndago bajo kompe Tuko mazindi muthi twina ageni nje ndale mura kwambiria show tushaanza ndaigua ndatharuka iyo ne jige show ne jige ndaigua ndatharuka uri kwambiriria show ni ambiriirio na tugatheka tukoma baru yani nimekuwa imagine muturi mimi ni your content Gordon oyo ingira muturi amuria kwa nini ujavaa vest sasa mimi ningecheka tu sirio getao nasema nini hapo nani ameuliza kwa nini acha nini hiyo na story na nemutugateria roria hebu tufanye show yenye metuleta kwani kwa watu ya oka kireta guo itena munya murio wayo kanjekera thuti munyorenga igakando gitumu mugetie muthaka nyamere na muriro ndukimenya tiga mokoroko na waria ndigutigia ndukenie nyama no nyama inorekane hinje wendo ni wendo no thieruraya suvia wendo murio ng'ang'a wa nyina wa mauru oikonde no waigua horosio yangu ne thirisia wendo na ndukeriria ndiamba umenyo na kenya wendo tige murugarugo tiga kurugirira sweetheart mundu ti maithikiri onake na feeling itawe wendo ti kuinikeski gutire wendo wa gorofa na kana wa ngorondi wendo wothe ni ikwalite utia mundu kahora tiga kwenda kwine haraka nine bata waku wendo wa mundu ti wa mbarathi ninge ti masindano bindo karakarage oi mithenya yothe ende ya igongona kenaga okayuro ne mundi tiga koinaga menoga baby otuko na muthenya menyaga ne weikeno ciakwa na ndiri unge mwendwa ungene wendo rakarite iguaga itare hinya ngaigua ujingitie misiri ndiage marenge meciria makwa makahenia kandogo nĩ maũngĩ thutha-inĩ rũkwega kwega kũu tũgacemania kwenda
timatiamba onaseke hakuri sindano ena wendo ngogoyo tiga guthumbuka hakiri wasiona ni memendi cia murimo tareke honia kaitigueretha tuhenagia ngoro no wendo ithe gikene gikuo maitho makwa mahenagia mboni uyu ndari gathua ngathia kuina theno ti yakwa ndi muhitukiri. Oh my God, this world is not my home. Tendo evento nandale manyate tigakuga tene muhunyoku pendo ngihunyuka atia muhoro kia goroka akiria ohetia kune vendo amenya vendo timadiamba nive vihenagia ngoro vendo umaga hakirine eke ngure switi wanugu no kena vendo neke nana wende hokete tigaguikara unconscious iyo ne mundi tigana na thire wanduka ucio ne tokuriha. Butuneke behake ai penso endondo ngagerero wanyina niwe vihenagia ngoro tiga kunogo githie tunguka twanekeire mukonyo tiga guthie nyondo cia kuirenja wetuanya muneke guthie njaga niguo tutise na ndũĩ thitairo nĩ ta kũhũra maĩ na ndĩrĩ gĩtumumu kĩonaga kĩ ona mũcong'i gũkĩra ngĩrĩ kĩonje mũirũ ta nũbi wendo wake nĩ ta mutamu mwĩrĩ no wa kũbutha. Ona mayoria kana maikare newe thitairo angondi ngiri cia wendo kayuro ne mundi nyonaga the othere yakwa na ndire ungeigenda hutahutia mondo ti bene tiga kuhe karua nginya gokaera boni switi reuma nde moizo umenye mwaki wakanete gukira wanyeki eo ne othiri ya wendo mukingo ndore ndawa. Wacha tushughulikie hizi adverts kidogo, bills kidogo, tukishokereria tu na waweru tuguthithite githigua kabisa tusonge nayo hadi tamati. Na ndramenya rimwe ni ukoragwo na stress muno ni ngukuhecigie my mobi rimwe mundu ni akoragwo ni maundu ma hinahi na to ukorwo ni maundu ma hinahi ugakorwo wina stress nyingi muno makire thiini wa muturire waku. Yes. Na to gukorwo ati thiini wa muturire waku ugakorwo ati nginya mwana ni ingatwo nyondo wa school fees nduri na mbeca cia kuriha rent nduri na maundu 1 2 3 na ni urabatara gukorwo ukimashughulikira. Riu my mobi ni ukite ni utungata mweru wa aruti a wira thirikari wa kwigwatira ngombo ya hinahi thiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki gutire maratathi gutire referrals payslip urabatara niguo uheo ngombo yaku sawa sawa. Wow. Urabatara thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000 na ni kurengwo mucara-ini waku mweri-ini ucio urumirire yukeni angikorwo we thiini wa system ndugathinike ringi wetereirie uria mweri uguthira bata ni ukorwo wi muruti wa wira wa thirikari my mobi na kusort kuyandikithia ri niguo heo ngombo ino ri ya my mobi civil servant emergency loan urabatara kuhura star 531 hash jokere ringi star 531 hash na ukuyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya gibande giaku agia bururi no wiyandikithie ihinda o riothe utuko weekend mithenya yothe nginya thiguku mbeca ikaingira thimu-ini yaku marei ma ngombo yaku ni mahuthia irarengwo kuma mucara-ini waku wa mweri uri urumirire. My mobi amukira mbeca cia na ihenya hura star 531 hash riu tukusort mbio mbio teke vibaya tena sana. My mobi ene njira huthu ya kwamukira ngombo na ni raiga thiri ciaku. My mobi quick cash bila drama uko sorted hura star 531 hash oro riu.
Thank you. You're welcome. Anytime. Aya. Basa tirutangaja na ni agwire na kumenyithie ndeto njega ati andu aria wihokete kana andu aria wendete family yaku ni fatie gukuo na wigiririki na kuo na njira ya wigiririki nikyo kureherera kana kunengereria ndeto njega egie wigo ni njira njira thurime na njihokeku ya ukui na ina materefami na wigiririki muno makiria udura mwenga ni ati customers kana we wakuo na kidu gwitwo wigo we wita customer ni uraheo cash back we together na riu no wigwatire wigo thimu-ini yaku kuhitukira Play Store ona kana App Store o download wigo ona kana hihi ugitume kiugo wigo kuri 20425 onawe ukuo na wigiririki no kuo no shaba wigo let's go Thanga inyanya na deka 34 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Inoro FM nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana. Ndwĩrĩga kũngenia gĩthemba kiu mũthĩ nĩ wangenia mũno. Mũthĩ ndĩ mũkenu by the way. Leo kũrĩ no furahiaga nini downfall ya mtu. Si downfall. Dia guthwo ni metha ha kare mahiti watheka. Au janguka si fall. Mada guthwo da sokio factory settings. You're very bad. Ui guy man. Mtu anaambiaga mtu wake pole. Pole. Sani. Hiyo si ya kutakia. Ndatheka tondu ariri. Warigo yetu tina kuona ni warigo. Takite kida mumenye. No baba wa mundu. Baba wa mundu aligito either haha. Agigokora ire. Kana karaga kuguru kara kadini. Kau kana haho iruine. Muthia wa giti. Mundu ugetu uraigua. No ruo rero korago hau. Aligite baba akaruma mami. Aligito to gatheka. Ina kuaga uchu kana komiro. It's very painful. Yero mambiro. Kana kogo thone muthia wa diliza. Keina mkogetha bia korido. Koriga kokaigwa wacoka factory settings. Eti gũkwenda gũkũrĩrwo ndarigwo atĩrĩ nĩ ũrĩa wetu atĩ tũtinona abu ngondo nĩ wambia gũtheka mena gĩtau na Joy na ndaragia gũkũ ratheka akagwa na gũkũ rungu wa metha kwata ka Joy nĩ kori mũno gaka digit nĩguo kauga tenda kũmomora station tije mone metha renda gũthũki rwĩ mwega ndĩ mwega mũno. How are you doing? I'm fine. Tamere bitagwo Waweru wao. Niĩ njĩtagwo Waweru wa Njeri. Ehe. Yes, kuma mwena ũrĩa wa Naikuru. Naikuru kũ? Naikuru handũ hetagwo Njoro Piave. Oh, Piave. Piave. Yeah. Oh, okay. Karibu sana. Asante. Tuigwe kana we fiti? Wacha kaende sana. Nĩ ũraigua? Ndĩraigua. Sawa. Tuko fiti tena sana. Obire ndi na indo ciothe irĩ kuo no gĩcitiga ũkĩambata igũrũ na andũ igana wĩkĩrĩrwo coga wa thahabu na betha irĩ gũkũ thĩ ũrĩ igũrũ gĩikia maitho thutha ũkĩona atĩ niĩ nĩ kĩũmbe kĩa goro ũgĩtua itua
ukwe nĩ ũndũ wakwa igua harĩa ũrĩ ona niĩ thorwo hallelu hallelu haleluya indĩendeirwo nĩ Ngai mũnene hallelu hallelu haleluya indĩendeirwo nĩ Ngai mũnene Karibu tena sana. Inimenyete atĩ nĩ ũregete njiganagĩre na indo cia gũkũ thĩ ũgagĩtuĩka Ngai rĩakwa inene ingĩ rĩa gũtũũra tene na tene nĩhoyaga o ũrĩa ingĩtuĩka mũthithũ wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũtonga wakwa wa thahabu njega ona ya gũtũũra tene na tene hallelu hallelu haleluya indĩendeirwo nĩ Ngai mũnene hallelu hallelu haleluya indĩendeirwo nĩ Ngai mũnene Waweru wa Jerry Noma tena sana. Susan Wageta karibu tena sana. From Mike Njoki karibu tena sana. Esther Du John Wakadimeni twende nathiĩte kĩrĩma-inĩ tua gwetha Ngai ĩna nyoca wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa nĩ harĩ ũndũ mwerũ niĩ ndĩrenda ũnyonie akomete nja-inĩ ciake o ta Jakubu akomete andũ ona kũu mbarani igua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ mwerũ niĩ ndĩrenda ngwĩkĩre ngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenya atĩ nĩ Ngai na irathimo nyingĩ nyamu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Noma tena sana. Sami wa Naivasha naendelea kuona Vanessa na kuona tena sana. Suzy Getau, how are you doing? Martin Galonje, Melissa, JJ, Masasa Mama, Diana Mwagirecho Jenga, John Waka Head Meniteri, Modoni Mugwimi, Nyadaro Waturusa, Sasa. Ushaliendere ekwegaĩra ciana agayaga irathimo ciothe akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathĩ akanyihanyihĩrwo no Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũnyihanyihagĩrwo Isaka rathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe akĩ Esaũ ngoro nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩonire he Isaka nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe ũmenya atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nyamu niĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ na kuona sana ni Wanjiro tushie kushia kwa Facebook live tushie kushia Suzy Getau DN wawaja asante ani Wanjiro moiro ni kijoni ate na kijo Kiarie Carolina kuona tena sana Thuku Thiongo Suzy Getau Mary Melissa JJM Ayaga kũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ Kayaro kũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ Kayaro kũhingũrĩra mĩrango njoĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo nĩamu ndanyihanyihagĩrwo ta mũndũ arokũithana maũndũ maku mothe abangĩrwo rũgongwa kũitha kĩanda matukũ maku amacio ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ
utige kũng'ocagira o ũndũ ũmwe umenya atĩ nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩamurie ndinyihanyihagĩrwo ta mũndũ Baba o rĩngĩ nĩ ndonga ngwĩra nĩ wega Mwathani ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa au niĩ nginyĩte Ebeneza Baba o rĩngĩ nĩ ndonga ngwĩra nĩ wega Mwathani ũkoretwo ũrĩ ũteithio wakwa au niĩ nginyĩte Ebeneza. No one sana mwaniki coordinator na kuona Nyandarua Trusan wapi Kererambai Esther Du Smart Girl njena kuona tena sana Tohiko Romi Aramano Smart Girl Kiari Carolina na kuona sana Recho Jenga Samisto Gashiro Suzy Geta Ingushiragia ona rĩrĩa nditoro awoteka fafo tukuoe ukoretwo ũrĩ ũteithio wakwa au niĩ nginyĩte Ebeneza ukoretwo ũrĩ ũteithio wakwa au niĩ nginyĩte Ebeneza moko mothe na igũrũ kwĩ mũndũ wothe ũrenda kũhonoka moko mothe na igũrũ angĩkorwo nĩ kwenda kũhonoka oya moko na igũrũ mũndũ kwenda kũhonoka oya moko na igũrũ ndĩmũhoere maũndũ mathĩ monekaga marĩ mathaka ona memega no rĩrĩa ngĩaga kũmemenyerera no matũme muoyo ũthiĩ Jehanamu maũndũ mathĩ monekaga marĩ mathaka ona memega no rĩrĩa ngĩaga kũmemenyerera no matũme muoyo ũthiĩ Jehanamu raciathĩ tigana nacio nĩ cia gũthira njomo nginya ũmũthĩ nĩngwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ karĩ muoyo ũrĩa ũtagathira ona mothe mathĩno mathĩ cokerera njomo coka raciathĩ tigana nacio nĩ cia gũthira cokerera rĩngĩ raciathĩ tigana nacio nĩ cigathira njomo raciathĩ tigana nacio nĩ cigathira nginya ũmũthĩ nĩngwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira ona mothe mathĩno mathira andũ othe ahonokutanie moko na igũrũ kaba kwa Ngai tigana na raciathĩ kĩmũndũ imenyerera tondũ muoyo waku wĩ moko-inĩ maku na nĩwe mwene nĩũkorio kĩũria nĩkĩ wekaga menyerera ndũkanae kũhotwo nĩ cira raciathĩ tigana nacio nĩ cigathira nginya ũmũthĩ nĩngwanĩrĩra no harĩ Jesũ nĩ harĩ muoyo ũrĩa ũtagathira nginya mothe mathĩno mathira ingĩakuire ngoro tene ciganjĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri wa arĩa me muoyo ingĩakuire ngoro tene iganjĩtĩkĩtie nĩngona wega wa Ngai bũrũri wa arĩa me muoyo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ arĩwe
aribe ena mwihoko imwihoko ngoma naguo yokwa ngoro teanĩrie tũgũ yaku na mwathani menyerera ngoro yaku mwĩhoko ngoma naguo yokwa ngoro teanĩrie tũgũ yaku na mwathani Tukiko tukihonoka huko na ndono kuya Maria. Ebu leta kitu yenye mchukua yangu hapa wewe. Mchukua nini? Oko tigu tu indiro sia ndasi. Ra kila waya haha. Ni ushainena kwa handbag yako mimi. Hapana leta jomoa. Tuwezi oyo atidia kitu indina nyembo cia kugosa hana no kuyora. Ebu leta. Leta kitu yenye mchukua hapa. Ni hali utigani wa kuya na kuya. Ni kuya. Wewe waya kire. Ebu leta matumalize issue. Leta. Kale ni suspect. Rehe ado moga ni besi hata kona ameniambia ni yeye. Leta. Ni. Utiko rehe ulia. Ajomo nipe hata hiyo inafaa kukunywa nayo na dawa. Ebu leta. Viti. Unakula sweet ndio upotee sauti. Rehe. Kwa hiyo unamenyelekea waya rehe. Ni wagwe ta viti tu ofia. Rehe. Yedi na maviti mako. Tutiraina ligi. Tutikale. Ebu mwambie alete vitu zangu zimechukua hapa. Unachukua vitu zaje za kutumia nikikunywa na dawa. Ebu mwambie alete. Sio sweetie. Ni sweetie ya 10 bob. Leta kitu umechukua hapa, si sweetie. Leta. Jeff typing. Leta. Mimi nimekuja kufanya show. Legi mno Esther Du, asante sana. Leta. Wacha kushika simu yangu. Leta. Ndamwira rehe waweru. Esther Du, thank you so much. Agodo ni rehe, mwenyeleti atia kwa hindo siene. Mugikojo asante sana na kuna mitabu ine dan master kitaki. Jomone basi rehe nikukwebia. Ni direda bia de mutogo. By the sifai kunywa dawa kama sijatumia hiyo kitu. Mafama na mimi bado ni ladro. Leta. Usinipitishe hapa. Okay, thank you much mudogo to. Uraya ni gwe kirete smart, unaniohana muizi. Yeah, that is blasphemy. Ina. That is blasphemy. Kitu hapa unachukua ni yako. Vile umevaa smart mtu idea unaweza iba kitu. Ani ile diaper yako rakalio. Na twaina mudhuri. Thank you. Nikuigirira magenyo ndio yo. Nini nogetse igweterera nangonyangonja umiza matumbo wendo ni muyu takagwatira sharia muthenya ukenguonie wendo sharia muthenya ukenguonie wendo yeukegwa kwanguonie njiko ya mbao itima yakwa ndĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo Majiri ni maji ya indo ciakwa. nogetse joy nigweterera nangoja umiza matumbo wendo ni muhiu takagwatira sharia muthenya ukenguonie wendo sharia muthenya ukenguonie wendo itima yakwa yeroagia mundu gĩtanda gĩakwa oi nĩkĩa ngoroba njoe nĩkĩo ndakwĩra ndũgetigĩre caria mũthenya ũkenguonie gwakwa gwĩtaga switi ũgathiĩ kwĩ njomo ndakwĩra I love you ndwendaga gũcokia ũherithagia na wendo nĩkĩ
caria muthenya ukenguonie wendo caria muthenya ukenguonie wendo thiĩ ũkegwa kwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ erũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria muthenya ukenguonie wendo caria muthenya ukenguonie wendo ũkegwa kuonyonie wĩna gĩtanda kĩa ngoroba kĩenyenjaga ta kĩa njogu ta gĩa ciana Nĩ gĩa ngoroba. Noma sana. Watu wa Facebook live, YouTube live, drama ikinjokia ni Wanjiru na kuona mamake Jaydan. Good afternoon. Niendire moru niendire moru niendire moru ndugetigire nĩ wa kanitha na nĩ nyinaga kwaya nĩngĩenda kwĩhia Ngai arakare caria muthenya ũkenguonie wendo caria muthenya ũkenguonie wendo thiĩ ũkegwa kwa nguonie njiko ya mbaũ thitima yakwa nĩ erũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩ kĩa ngoroba caria muthenya ũkenguonie wendo caria muthenya ũkenguonie wendo wĩna maheni ate wĩ mũhonoku niĩ njoke gwaku ndĩ wika nyume tũrĩerĩ ndiretigĩra ndikwenda ũrimũ caria muthenya mwanake ũhonoke caria muthenya wa werũ ũhonoke niĩ ndirĩ mũru ndũgetigĩre Dewa yuni woina ndithagia mũndũ ingĩenda kwĩhia Ngai arakare caria muthenya ũkenguonie gwakwa we wa kanitha we nĩwe mũru inyuothe ehia mwĩhithaga kũu njoka njiguithie wĩ mũhonoku caria muthenya wa werũ ũhonoke ndikuga rĩngĩ njoe tondũ mũrĩ aingĩ ona warega no ngwĩra niĩ wa irimũ warega gũka ngũcaria kangĩ njoe wa macaria ngũtige werũ-inĩ njoe wa macaria ngũtige werũ-inĩ kaiga nĩ ngũmaka iga werũ-inĩ kaĩ ũreciria wĩ ikũmi na rĩta arĩa Jesu wa werũ witũ niĩ ndũngĩmakia ona we caria muthenya ũkenguonie ũhoro caria muthenya ũkenguonie ũhoro Woi wa werũ. tiga wĩigue Woi wa werũ. ndetera Ndũkehĩngĩce ona wathiĩ gwake nĩ ũkũinamia ũgũkũnjwo ũtandũkwo na mũico karangwo ũcoke ũtiganio mũico curio magũrũ thibitarĩ mwahota muthenya wa mbere nakuona nĩ ndakwendire angĩtua na ngoro wĩithaga rĩa wa werũ ũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro agũthaitha kuhĩrĩria wĩcĩkia cikwĩyugithia ũritũ wa wendo nĩ kĩrĩa kiumaga ngoro agũthaitha kuhĩrĩria wĩcĩkia cikwĩyugithia tũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ingĩthũra kũigua wega ndĩcage wa werũ ingĩthũra kũigua wega ndĩcage wa werũ mbere nĩ ngatho kũrĩ Ngai na kũrĩ we ĩkũnyenda ũguo acarĩ mũthutũkanio cing'ano cia marimũ thikĩrathi ndĩ na kĩo mũikari gĩcina nĩwe wĩthambe rĩaga kĩ cing'ano cia marimũ thikĩrathi ndĩ na kĩo
Wikari gĩcina nĩwe wĩtha mbere ya gakĩ Rũingũre mũrango wa ngoro nyingĩre Ingĩthũra kũigua wega ndĩcage wawerũ Rũingũre mũrango wa ngoro nyingĩre Ingĩthũra kũigua wega ndĩcage wawerũ Dakika moja turukishe, dakika moja tu turuge idha Lidia nibacha na kuona rituwa saimu asante Nekijo. Thank you John Waka Edimeni Junior Adi na kuona sana Julia Wodha ya ni hate Tale jomo wajie idosi ya kwa Shuwege wanjeraga no hingo shira rurumuka ngoro Wanjerire nĩnienda kwĩringĩrĩire tiwe wanyendaga Wakenyesekerire nĩkĩo kĩmenyaga tĩndo anyendaga Na gũkwenda ti maĩ cia ngũkũmena ngĩkũmenera kĩ Wendo ocaga nginya mũthamaki agokĩrĩria gĩtĩ Na ndingĩruma Ngai nĩ ũndũ waku enjoy wĩgangare Huyo ni mbaya Kaya rimwe nĩ arũagĩrĩra ngoro iria itarĩ ũhoti Ingĩkwĩringĩrĩria tũikarania naguo tiguo ũrenda No nĩ kaba tũngĩatigana na thayũ no ti matharaũ Ũgĩcemania tũkageithania no ti gũcenjagia njĩra Wendo ocaga nginya mũthamaki agokĩrĩria gĩtĩ Na ndingĩruma Ngai nĩ ũndũ waku muoyo wĩgangare Njomoko ũrenda wĩra Oyo ndangĩhota Nĩ no ngũcinde Wĩkatia Ũgwiso Gwakĩrĩ mwanake Aya rĩmwe ona ndũagĩrĩra ngoro iria itarĩ ũhoti Ingĩkwĩringĩrĩria tũikarania naguo tiguo ũrenda No nĩ kaba tũngĩatigana na thayũ no ti matharaũ Tũngĩcemania tũkageithania no ti gũcenjagia njĩra Wendo ocaga nginya mũthamaki agokĩrĩria gĩtĩ Na ndingĩruma Ngai nĩ ũndũ waku muoyo wĩgangare Thank you so much Tugocokereria na waweru wa Njokiro riu na twacokereria ni tondu ni thaa kenda na nitwamba kurugia na ndagika imwe pole sana ng'ang'a Wanjiro karibu sana mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM Haya weka kaende Inoro mĩaraho Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo arũgamĩrĩri a ithĩi cia kahũa kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ morĩtio manyitanĩre na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhukia wĩici wa kahũa. Mũteithĩrĩria wa kamishina mwena wa Mbiri Amy Rose Mukami oigĩte arũgamĩrĩri acio matikoretwo makĩmenyithia maobitha borithi rĩrĩa kahũa kaiywo. Oigĩte ta honge cia ũgitĩri makoretwo makĩnyita riboti icio marĩ acerere, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩhang'o ya gũcarania na mĩkora ĩyo. Na mũgambo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki ũrĩa ũtarĩirie bata wa ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ga borithi na arangĩri a ithĩi cia kahũa marĩtie kũrũmĩrĩra wĩici wa kahũa ithĩi-inĩ cia Gĩtuto na Mbũri kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Factories zetu za kahawa yetu imeibiwa sana kwa factories. Mnajua hivyo. Juzi tumekuwa na wizi hapa Gatitu na ingine ikafanyika tena on Friday. Ilikuwa Friday or Thursday. Kahawa tunaona venye serikali imetutengenezea bei. Bei zetu zimekuwa zikikuja vizuri and it's our main source of income hapa Njokeni. Lakini sasa mkikataa kutupatia intelligence tujue ni nini inaendelea hapa, si hiyo maneno itaendelea. Alafu kitu kingine tunapata reports when it is too late. Unapata wizi inafanyika saa 7 ya usiku lakini mnatuambia saa 2 asubuhi wakati ishapita na ikaenda mbali. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu mko na namba ya OCS, chifu wetu wako hapa, mimi niko hapa, hata mkitaka namba yangu nitawapatia, tuwe tunapewa timely information. Wewe ucio waka watu tengikorwa turatua kawa twarikia kugetha kawa
kathi factory murimi akorwo ni kila kitu kana teguo kiogo ucio ni undu umwe turakumithia muno na ndenda kwariria management cia factory security mangenyitanira na administrators security ni mekuboya kuraria kawa kiogo matengiuga gitumi kiria kiagiriru kawa gaito gatirarario kana ni athia Abunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere na kuha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ndũkoime thirikari-inĩ moigĩte mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ndũngĩamũkĩra tabarĩra cia ũkũria ũrĩ mũng'ethanĩro marĩte hĩndĩ ya mũcemanio na ahunjia kũrĩa taũni-inĩ ya Thika Kiambu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratumenyithia. Matongoretio ni mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a. Ambunge aya maugĩte matingĩhota gũtungatĩra mũingĩ marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na atĩ mena ũma mĩbango yothe ĩrĩa thirikari yarĩire nĩ gũkinyanĩra gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. When you are defending something, because opposition anaamuka asubuhi, it is easier to say anything. You are not accountable to anybody. But when you are inside, you have to be accountable for what you are doing, because somebody is outside waiting there ukosee ndio akukosoe. So it cannot be easy. Lakini nataka kumwahidi hivi, by the time tunagonga 2027 hiyo sha itakuwa nywe, na hiyo ni kumuahidi, that one is a promise I'm telling you. Itakuwa hivi. Hii maneno ya boma yetu, ile siku utaona rais amekuja na kifunguo kikubwa hivi, ndio utajua ukweli ilikuwa imeripiwa na imeripiwa na Wanathika. Abunge Githua wa Mashukuru wa Kabete na Murunawe wa Kiamba Njugu na Kawajiko makiuria mũingĩ gũgatuĩra atongoria kũringana na wĩra ũrĩa magakorwo marutĩte thĩinĩ wa ithurano iria ciroka. Kwa hivyo nilienda kwao wakanipa 2 term kwa sababu ya kazi ambayo ni kweli si kweli. Walinipa 2 term kwa sababu ya kazi ambayo kwa hivyo mtu akifanya kazi vizuri anapewa, kwani hamtaki kuniambia ukweli. Kwa hivyo mtu akifanya kazi vizuri anapewa. Tuliomba PSS na CSS, we have 8 CSS. We have 17 PSS from the mountain. Tutaenda kuambia watu it's only good to be fair to someone. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kĩgomano na gĩkundi kĩa ahunjia Thika. Mũmbunge wa mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa Yala Maina Karovia akĩũria thirikari ya Tanzania kũhingũra mĩhaka kũrĩ ahũri othe a biashara na kwaga gũthutũkania a Kenya. Tunataka kuambia wenzetu na mandugu zetu wa Tanzania, tafadhalini, we have a protocol ama tuko na sheria ambayo mataifa 8 za East Africa imeweza kuweka mkataba ati kwamba sisi tutafungua soko zetu na tufungue uchumi zetu ndo wanabiashara wetu waweze kusonga mbele. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Tũtirĩhĩre kũrĩa Murang'a kũrĩa atongoria a wathani wa matũra kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mathingatĩte mũingĩ wa kaunti ya kũhĩmbĩria thirikari ya Kenya Kwanza. Moigĩte thirikari ĩna tabarĩra nyingĩ na kinyanĩria kaunti-inĩ ĩyo iria irabatara ngwatanĩro ya mũingĩ na atongoria nĩguo kũgomana wega. Atongoria cia hamwe na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ĩyo Betty Maina marĩtie marĩ kũrĩa Ithanga gatanga ya kĩanda torĩa Joseph Wachira aratumenyithia. Kĩharo-inĩ gĩa gwa Cibũ mwena wa Chaome Ithanga gatanga ya kĩanda hĩndĩ ya kũhe ikundi mbeca rungu rwa kĩgĩna kĩa GAF nĩkuo mũnini wa komishna na mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Murang'a Betty Maina mathingatĩte mũingĩ gũkũ Murang'a gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari. Inyuĩ mũrenda barabara kana mĩario ya kũrĩa ndĩraria TV-inĩ. Mũrenda kũrondoka ngamũrehera karĩngĩti karangoka ngari cia andũ arĩa angĩ kaingĩra ngari ngathi. Mauma mathera moka gũkũ makamwĩra ngawanta anga Kasongo ende. Ũcio nĩwe mũthamaki witũ na no nginya tũmũnyitĩrĩre. Hali maji ile ya Belgium ilifika na the county government. Pipes ikikuja hata si huwa tuna mobilize watu. Hata kujiba mtaro hawezi shidwa. So wakati mnaona serikali inafanya project, nyinyi msikuwe wa kwanza kuipiga. Nĩ ũngĩ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa Ithanga Alex Dunda kũrĩa hamwe na aikari marauga thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo nĩ kĩaragĩrwo mũno nĩ riũa. Oho nĩ gĩtigĩtwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Watu wanahitaji maji, wanahitaji barabara, wanahitaji stima, watoto lazima wasome, na hiyo yote ni kazi yetu kama viongozi. Kwa hivyo mimi ningetaka kuambia watu wangu wa Ithanga, tuko hapa kwa serikali. Handũ-inĩ ya ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Chaome Ithanga gatanga ya kĩanda mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Kenda iraĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega rĩu nĩ tũgomana na ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩa
miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. He, nĩnjĩrĩgĩte kuona ũndũ barabara-inĩ no kĩngĩgia mũno. Ndereba wa rori ya mũthanga arenda kuma barabara nene nĩguo ingĩre njĩra ya mũkĩra, nake ũrĩa mumĩte thutha nĩ mũtwarithia wa ngari nini, na koguo hĩndĩ ĩrĩa onire mũtwarithia wa rori nĩ anyihia thibindi, ndeciririe arenda kuma barabara, na koguo agĩciria amũhĩtũke. Nake ndereba wa rori agĩkorwo nĩ ambĩrĩria kũingĩra, no kwa mũnyaka ndereba wa ngari nini ona ũrĩa gwathiĩ nĩahotire kũrũgamia ngari yake na matiakorirwo mahutania. Ndetha gĩtũmi gĩa gũthiĩ ũguo nĩndamenyire nĩkĩ. Ndereba wa rori nĩekĩrĩte tawa wa kuonania kũrĩa arenda kũingĩra nĩguo indicator, no ndereba wa ngari iyo nini ndahotire kuona tondũ tawa ũcio warĩ mũhumbĩre nĩ rũkũngũ rwa kũrĩa rori iyo yoimĩte kũgĩra mũthanga. Nĩ wega ndereba ũkahuraga rũkũngũ matawa-inĩ nĩguo ahũthĩri arĩa angĩ a barabara makahota kuona kĩrĩa ũramonereria. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na The Super Lady Mugure wa Karuiru. Anyiti itemi matiganĩte maroiga athaki gĩkĩro kĩa defense nĩo mateithĩrĩirie hanene kuonekana kuhotani wa muthenya wa kiumia. Harambee Stars makĩgũtha DR Congo na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ ngucanio-inĩ yao ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia CHAN. Mwandĩki witũ Robert Maina, the center forward kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩatũharĩrĩirie riboti ĩno ya mwanya arĩ mbere ya Stars matuganĩte na Angola rũciũ hwaĩ-inĩ ngaragano-inĩ yao ya kerĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mutafarire na mufagire wa timu uria kocha wa timu ya Harambee Stars anjĩrĩirie naguo muthako nĩ ũgegetie macambĩki a mũbira wa magũrũ thutha wa Ben McCarthy kwanjĩrĩria ndagĩka cia mbere na Mazuru Kwaro ũrĩa ũthakaga arĩ defender wa kũgũrũ-inĩ kwa ũmotho hĩndĩ akĩmũthakithia namba ya midfielder gũkũ nake Ryan Ogam akĩgathĩkwo arĩ winga guoko kwa ũrĩo thengia wa gũkorwo kĩmera gĩthiru arathakagĩra kĩrabu gĩa Tusker FC arĩ striker. Kocha Ben akĩiyũkia ũhotani ũyũ na kuinukia points ithatũ cia ngucanio ya mbere anjĩrĩirie na kũhinga thutha na athaki ana. Gatagatĩ athaki atatũ na mbere athaki atatũ nĩyo fomu ya 4-3-3. Ĩndĩ mũbangĩre ũyũ waikarire ũgĩcenjagia athaki marĩ kĩharo thĩiniĩ. Mũtabarĩre ũyũ ũgĩcũngĩrĩria Austin Odhiambo gũbunga bao ya mũmwena ya ũhotani gĩbindi kĩa mbere. Defensive side of the game, and I figured Mansour very versatile. Everyone says he's a centre back. I think he's an incredible left back, but I also think he's a very good number 8. I took a gamble and lucky for me and the team it paid. Kocha wa tene wa timu ĩno ya Harambee Stars nĩwe Twahir Muhidin akiuga mbĩtĩka cia CHAN nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ noguo nĩ irabatara athaki gũkorwo marĩ cemba makĩria mwena-inĩ wa madefender. Ni maarifa ambayo makocha wengi wanaitumia ili kufanya kitu inaitwa counter attack, na counter attack unahitaji space, na space huwezi kuipata mpaka uvuti wale opponents waje kwako upate ile nafasi nyuma yao ndio kuitumia. Amos Juma nake nĩ kocha wa St Joseph's Kitale arĩa nĩ wahotania mwaka ũyũ wa mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ cia mathukuru ma thekondarĩ. In my opinion, to defend deeply huwa ni very dangerous. Hata apart from kucheza na counter attacking team, mimi naona hiyo kazile mna defend too deep mko vulnerable to making mistakes zenye zinaweza kuwa punishable. Timu ĩno ya kĩbũrũri ĩtanyĩtwo kũhũndũka kĩharo-inĩ mũthenya wa rũciũ kũng'ethanĩra na timu ya bũrũri wa Angola. Kocha Ben McCarthy akiuga arĩ na wĩtĩkio mũnene anake ake nĩ makarirũkia bendera o rĩngĩ ya bũrũri na ũhotani wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio. Angola next, and it ain't going to get any easier. The hardest hurdle for us is over, and that is getting over the first game of the tournament to get that first
been on the table now, I think the guys can relax a little bit, soak it all in, and we get ready to prepare for Angola. Haha kocha wa tene Tohil Muhidini akiuga Makathi ari na umenyo munene wigie timu cia gitaro kia Afrika ya muhuro. Noguo ari handu hega kuhaririria timu ya bururi ya Harambee Stars kuhura timu icio. Ni Makathi amecheza sana nao wali ule wa South Africa. Kwa hivyo anajua culture yao, anajua kila kitu chao, na advantage iko tena tushawaona, na tumeshinda game ya kwanza, Rose itakuwa juu sana. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufa wa mathako ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina. Tugetigana na icio timu ya iretu aria mari rungu rwa miaka 20 muthako-ini wa volleyball iraguthirwo na seti 3-1 ni Cameroon gucenio cia mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa muthenya wa ira maratoririo thutha wa gũcinda seti ya mbere ira marahotire na point 25-18 na gũcoka gũtorio seti-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ makiongania point 25-19 na point 27-25 ngucanio-inĩ ya gatatũ cihanda thaa 10 airetu aya magũkorwo magĩtũngana na timu ya bũrũri wa Uganda. Mbitika ici irathie na mbere bũrũri-inĩ wa Cameroon. Na Kenya ni mamenyithĩtio gũkorwo magĩtũngana na mũhatĩkano mũnene wa ngari muthenya wa rũciũ kũrũmĩrĩra mbĩtĩka iria irathie na mbere cia CHAN igĩcũngĩrĩria barabara imwe nene gũkorwo ikĩhingwo kũruta mweke wa athaki ageni na mashabiki gũkinya iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo hatarĩ na mũtangĩko mũnene. Ona kũrĩ ũguo maabitha gũtigĩrĩra mũhatĩkano ũcio nĩ wathiĩ na njĩra igwete nĩ magakorwo maigĩtwo icigo-inĩ itiganĩte gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Barabara ya Aerodrome Road igakorwo ikĩhingĩrwo roundabout-inĩ ya Madaraka iroretio mwena wa roundabout ya Bunyara. Lang'ata Road nayo igakorwo ikihingirwo mwena wa Madaraka roundabout na kwerekerio mwena wa muthiguko wa roundabout ya Lusaka. Barabara nene ya Mombasa Road onayo igakorwo ihingitwo mwena umwe roundabout-inĩ ya Lusaka Road na igakorwo ikirekerio mwena wa roundabout ya barabara ya Bunyara. Ahũthĩri a barabara ya Thika Super Highway kuma kuingira muciĩ munene wa Nairobi makahũthĩra barabara cia Eastern Bypass, Kiambu Road, Orodumwe na barabara ya Limuru Road. Ja wa bũrũri mũgwĩmi wa bao kuma kĩrabu-inĩ kĩa RB Leipzig kĩrĩa gĩthakaga rigi-inĩ ya bũrũri wa Germany Bundesliga Benjamin Sesko rĩu arenda gũthamĩra kĩrabu-inĩ kĩa Manchester United kĩa Ngeretha. Mĩario gatagatĩ ka irabu ici ikĩnyita thing'a. Sesko wa ũkũrũ wa mĩaka 22 aramererio matani hamwe na njorua cia gĩkombe gĩa Carabao kĩmera gĩthiru Newcastle United. Kũrĩ ũguo thũgũrĩ ĩno yaingĩrana mwena wa Manchester ũyũ gũkorwo arĩ mũthaki wa kana kũgucio nĩ coach Ruben Amorim akĩongerereka list-inĩ ya athaki Diego Leon kuma Paraguay, Matthews Cunha kuma kĩrabu-inĩ kĩa Wolves na Brian Bumo kuma kĩrabu-inĩ kĩa Brentford. United mahũthĩra euro milioni 74 kũgũra Sesko megũkinyithia euro milioni 200 iria mahũthĩra kĩmera gĩkĩ thũgũrĩ-inĩ ya athaki erũ arĩ thutha wa gũtiriha kĩmera gĩthiru marĩ namba 15 rigi-inĩ ya APL. Bamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mugure wa Karuiru. Nĩ tufa wa mathako na Inoro FM. Ngorono ya wonjoria ukireherwo nĩ Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharireirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Mĩang'o ya wonjoria wa andu kĩũmbe nĩ racokire thĩ na gĩkĩro kĩnene mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ndeto ĩno ĩrĩkanĩte nĩ kuma na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, gũcoka thĩ kwa andũ arĩa maragũra indo na ningĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yagũmĩire bũrũri mweri mũhĩtũku. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa Stanbic Bank, honge iria ihutĩtio nĩ rĩ wa ũthondeki wa indo na motungata gũkũ nacio honge cia ũrĩmi na mĩako ikĩandĩkithia gũkũra hanini. No ngarama ya gũkinyanĩria motungata thĩinĩ wa honge icio nĩ ũrambatĩrire na gũcũngĩra indo kũgĩa goro kuma mweri wa Januari mwaka ũyũ. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ nyagĩtie tani 5 cia mbegũ cia kanora kũrĩ arĩmi makĩria ma 600 gũteithia kaunti ĩyo gũthondeka irio cia mahiũ cia kũigana hamwe na maguta ma kũruga. Minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩyo Leonard Bor akĩaria thutha wa kũrugũria ũtambia wa mbegũ icio mwena wa Soilo, augĩte maratanya kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna ma wagi wa irio cia mahiũ. Hii ni kwa minajili ya kuweza kuendelesha ile shughuli ya kupunguza maneno ya importation ya oil crops na vile vile tupatie wakulima wetu ile njia mbadala ya kuweza kupata animal feeds ama chakula ya mifugo. Leo hii tutaweza kuflag off takriban tani 5 ya canola ambaye ndio inaweza kubenefit ama uweza kufaidi wakulima
600 na vile vile hii tani 5 itapanda ekari 1250. Afitha wa ruhonge rwa kuramata urimi na wendia rwa Faris Pakoimet augite kinya riri guteithia kunyihia murigo wa mbeca cia urehi wa maguta ma kuruga kuma na jam. We started this particular project from 2023. It will run up to 2028. One of our aims is to reduce importation on edible oil and also reduce importation of animal feed component. Gorono ya Wonjoria. Kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom nĩgomanĩtie atwarithia ngari cia taxi na nduthi 250 gũkũ Nairobi nĩguo kũmahe gĩthomo kĩa ũhũthĩri mwega wa mbeca hamwe na gũkũra kwa wonjoria wa ũkinyanĩria. Thĩinĩ wa kĩmono kĩa starter ya Connect Forum kĩrĩa gĩtabanĩirio University ya Strathmore ĩtanjĩra ya gũkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata wa M-Pesa, matereba acio nĩ mathomithĩtio kuonjorithia kuoya ngombo na mawĩra ma nenda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kĩgĩna kambuni-inĩ ya Safaricom Esther Waititu augĩte muoroto wao nĩ kũhingũra mĩeke makĩria ya wonjoria kũrĩ ikundi ciothe cia Kenya gĩkĩro kĩa thĩ. Na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya Wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Tuingia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong na mna hii mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Kwambĩrĩria ku ucio nĩ mwana thibitari mwene nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari taniĩ na ndũrabatara garanta MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya Wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya-rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ harĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kũmenya maingĩ megiĩ ngumũtharano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karũirũ the Super Lady na General Choi wa Ithabethi.
Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaigua itarĩ na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyũire hangarata. Palea Millers rĩu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Thank you so much. Kenda ndeka 23 gũkũ nĩ kwa Inoro FM. Anaga ngomenyithie kutembea Kenya ni vizuri sana. No uthi kure wothe okwenda guthie, no uthie Mombasa, no uthie Mandera, no uthie Kisumu, ona no uthie nginyagia Eldoret kugerera View Travel. Togo wika ni uguthie nginya Dubai, ni uguthie Zanzibar, ni uguthie nginya Tanzania. Kure wothe okwenda guthie ni uguthie, na kure kurahuthika visa ni uguthie, ona kure gutarahuthika ni uguthie nginya Malaysia, Singapore, Cape Town, Dubai. Kure guthi kwenda guthi we batani turenda gutugutware ko kugerera View Travel. Na besa irio wena cio no tukuvagire ka package kiaga muno makiria ga View Travel. Na wakirira batara no gutuhurira thimu kugerera 0703 254 254 jokera rigi 0703254254 no utuhurire thimu kana twandikire WhatsApp. Tukaga View Travel ne guthie na ugathie ukanogora meciri na ugaikara ukiwa mutu akofiti tena sana. Njiguaga gunyerere rere adakuona ngoro yako kahorera watayakana. Yes, mambo vipi? Jitagwo Jogesho na ndirathikiriria kuihuria na Joy wa Masharia na Jomo wa Nyathira. Alright, mambo namna hiyo tukisonga nayo hadi tamati. We go, let's go. Nejira jega tholimeji hokaku ireno kui na materefa mena bigiriki sawa. We go ndakwira nejira jega tholime na jihokeku ni ya ukui na ina materefa mena wigiriki. Ndondo ria wendete no makuo na wigiriki orokuga tu nigetha ukimenye ati Wigo ni irakurehera cashback we wita customer wana kuona Wigo ri ni uranegerio cashback ona thi thabari ciaku na Wigo. Kwigwatira Wigo ni undu muhuthu amuro ya thimu yaku uka download Wigo app kuma gwi Play Store ona kana App Store sawa ona kana no andike ritwa Wigo utume kuri 20425 nawe ukuo na wigiriki. Wigo, let's go. Na ndagika 25 kenda mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Bushi watu ginotana. Thank you. Tuenda tukiendanga. Karibu tena sana mudo gwetwa Waweru. Athe mudo wanje ndagwita wa Joki ni. Nitani wa Joki. Nyama mine amaka. Mimi nilitana hivyo. Wa Joki. Sini hata kama hukitana ulitana. Nitani wa Joki ni. Wa Joki. Mami arajoria kai muri wa hikanirie. Aya ndore mudo. Yorenda tugwethera gututienda mundu kinuko gwa ati utari sorted. Lazima ukue sorted. Urenda ati uraigua ati we gwada mundu kana economy no ndiretĩkĩria gukorwo wina mundu uraigua ati ketrore miaka ĩngĩ 3 ĩgũka ndo wake 3 ndo wa nawe waje ndo akaundu wa karaugo geithie maitũ wanyu Njeri ena Ikuru. Yes, ndageithia aciari akwa mwena wa Njoro na Ikuru. Ndimwire ndi gũkũ kwa Inoro. Twende sana. Waweru waje. Ndikumwita wa Joki. Ndikumwita mutari mando wao. Twende sana. Sha. Igithe njomo unde aga kimungu joy. Igithe njomo wino mihungi unde agera joy nyingi ma ani njugage ati no ndugu. Igithe neko Johana Njohi kamuira nine teo gathie kwi Joy wakwa eke mungunyo igithe Joy nonga mirea eke mungunyo igithe Joy nonga mirea. Sokera rege tuweka kuguthirwo mutumia ati ndu wa Joy. Sokera rege he
egithe njomo undiaga kimungunyo egithe njomo bino mihui unguragira njohi nyingi ma anie njugage ati no ndugu egithe niko njohana njohi kamuiranine se uthie kwi njoe wakwa ikimungunyo njomo ikimungunyo egithe njohi ni akundeaga ikimungunyo egithe njohi nongamiria Mwana wa Facebook mrajira wa mashari dranto gaivire kenyigire kuotharu daikara thio rorunya bede mugaithie joke nduga mpya mimi nikatika ni dance sahu tu na wasoma Facebook live na YouTube sahu mera nagatia kali ni utuko uroranite muimbanirie mera nagatia kali ni utuko uroranite muimbanirie anie njugage imurata wakwa ithe njohi inongamiria ikimungunyo igithe njohi nongamiria ikimungunyo igithe njohi nongamiria nyingire kuri mwana wa Facebook nyabere motambora riria ni Basha Moses ajogona Joani shike gwe mwana wa theka kwaro atia kene githomithanie ikamumenyero kamenyangire ciana itigaga ciakomio na hinya ugathie githoro kuria nyama ya mwaki ciana itigaga ciakomio na hinya ugathie githioro kuria nyama ya mwaki ikimungunyo igithe njohi nongamiria ikimungunyo egithe njohi nongamiria. Hiyo ndio kugongewa sasa. Suzi Getao Mwagi Wanyama na kuona tena sana. Terry Jerry mamake Totonza Julia Wodha yani aje mama Ivan Goge na kuona tena sana. Tumekusalimia lala viatu Ivan Goge ani wajiro moire na kuona Lilian Mbacha Chalodi Captain. Thank you Suzi Getao, thank you so much, asante sana. Mike Moiki na kuona Jomo unagongewa na wajeri Terry Jerry na kuona Junior Adi Rojo Estadu na kuona tena sana. Thank you Dr. Kamau Wangara Night na kuona Goge wake Higo Mattress na kuona tena sana. Mwijirisi Original na kuona Kariki Musubi Mikael Jogo na wandu dhuri Mary Nyambura Kamini Voke Isara ishokuga erefa insalengali vega imyo mingire guthira kumana na ikucia metoka Isara ishokuga erefa insalengali vega imyo mingire guthira kumana na ikucia metoka Gitea ziko poa sana. Tunasoma magazeti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Tunasoma magazeti na redio tunasikitika kupoteza ndugu zetu na vifo vya barabarani. Jojo Joli na kuona sana. Kevin na kuona noma sana. Shwa engaline cia gukua andu mundu akinye gwake cia guthana no ithanduku gatiga ndo aige na maithori engaline cia gukua andu mundu akinye gwake tunasoma magazeti watu wetu kuliwa na gari hata struggle ni kuakelea tu. Ani Wanjiru na kuona sana. Nile Alice
Alice ni ruo ratumire gwete. Alice. Hiyo ndio ilifanya nikuone. Twende sana. Mundu mari kwenda mundu riogeanaga kĩrimũ amwana mwĩroragira tambica ngoro ĩkaiganĩra arĩci wa ngoro arĩci ndia ngwĩtana nginya rĩ ũrenda ngwĩcenare ndiũkana gazeti njĩtĩka wa nyina Irua nĩ ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda ngoro ĩaraya wageria kũmwĩra njoe I love you ndarona tarĩ ũndũ arĩci wa ngoro arĩci ndia ngwĩtana nginya rĩ ũrenda ngwĩcenare ndiũkana gazeti njĩtĩka wa nyina Suzi Gitau na kuona Mike Moiki na kuona tena sana Nancy Nyambura na kuona sana Shomora na kuona tena sana Esther Du noma sana wendo mandi poison isoragaga mundu no kumunyamaria Bangai Kora merirĩria matuĩka mbarathi mũthĩnia gĩake arĩci wa ngoro arĩci ndia ngwĩcana nginya rĩ ũrenda ngwĩcenare ndiũkana gazeti njĩtĩka wa nyina wakinya handũ wĩine ta ũrĩa wĩine ta JB tathaka Irua nĩ ũkorwo mũndũ ũrĩa ũrenda ngoro ĩaraya wageria kũmwĩra baby I have you ndarona tarĩ ũndũ arĩci wa ngoro arĩci ndia ngwĩtana nginya rĩ ũrenda ngwĩcenare ndiũkana gazeti njĩtĩka nyina Singera kwetana nginyare Uranda ngazanare ndiũkana gazeti njĩtĩka wa nyina nĩ JB Arĩci wandawa Singera kwetana nginyare Uranda ngwetanare ndiũkana gazeti njĩtĩka wa nyina Ikuri undu nai kimwana mburatha na nyung'ano ĩrĩ ng'ondu ukiuga nĩ kũrĩ hairia rĩa nyũkwa iwe wongire ũrĩ mwana aciarirwo na mathĩna mburatha ĩno kĩrerwo na thĩna maigana ndũngĩona ciari akuru eni nĩkuona mũgima ate a mũciari mburatha wendo aimire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyithĩte Okemenya JB Maina nĩaraingĩrire TikTok rĩu TikTok aretwo JB Maina ndo mamubuate kũu TikTok arauma thande kandi ekũni abduct ucio ndagĩka ucio nĩ thaitũ uyu nĩ baba yetu TikTok kĩora kũna kĩaringio rũĩ mburatha ĩkiugaga atĩ nĩkĩo kĩaringia na kĩo ũi kĩaringia kaba kĩaringĩtia atĩ a mũciari mburatha wendo aimire na igũrũ mũciari nĩwe ngai yaku ya kerĩ rekia kĩu ũnyitĩte tuende sana Shaini Pato Esther Karanja na kuona Kevin na kuona tena sana Chagua waweru wa Jerry
Twende sana. Kiambĩrĩria aire wendo no kĩnjĩra nzoire ũnyendete wanjĩraga ndagũtĩkĩra ndũrĩ ndĩ ũkandeti ndaũni ndũrĩ ndĩ ũkandeti ndaũni nĩngwendete njoya ndũmenyaga nĩkĩo ningĩ ko maica kuonete kaĩ njoyo taringagwo nĩ tha iyo kuona niĩ ngĩita maithori iyo kuona niĩ ngĩita maithori Wangijera kuona sana Mike Moiki, how are you doing? Esther Du, how are you doing? Igwa mwago noma sana huko nimetaba ino Inoro FM mushi wote ginota na tabarani yako ihoria yambĩrĩria manjonagia wendo ukanjĩra nzoire ũnyendete wanjĩraga nyari nĩngwendete gĩcũrĩ ũgekĩra thahabu wanjĩraga oi nĩngwendete gĩcũrĩ ũgekĩra thahabu nĩngwendete no ndũmenyaga nĩkĩo ningĩ ko maita kuonete kaĩ mwendwo taringagwo nĩ tha rĩrĩa kuona niĩ ngĩita maithori rĩrĩa kuona niĩ ngĩita maithori Iria ni basha wazima man, salimika tena sana MC kama waroga, tuko na wewe kesho Umisaga ndoka gũgũcaria ũkanjĩra njũkaga gũgũtuĩria njoye wakwa ngorwo ndikwendete mwendwa wakwa niĩ ndingĩkũmisi mwendwa wakwa niĩ ndingĩkũmisi nĩngwendete no ndũmenyaga nĩkĩo ningĩ ko maita kuonete ai mwendwo taringagwo nĩ tha rĩrĩa kuona niĩ ngĩita maithori rĩrĩa kuona niĩ ngĩita maithori. Watu wa Facebook ati huyu ni wangu airetu makoro ile Facebook we ati asiguzwe na mtu usione wako nimebook kaya naonea ugai Esther Du nakuona tena sana Jojo Jolina mtu asijaribu kumuguza Martin Motuto imba ya Kajoni sasa Kajoni Wajaro mwendwa njoe ndaiga ngwanĩra kĩwanja mũikare ũĩ wendo ndĩ naguo ngoro thĩiniĩ nĩũĩ mami marĩte ikamanogia magacũciga ũguo twĩyũmĩririe na tũrĩ okuo ũĩ mbagĩria ngoreka ũramurĩki mami waũra kicingaririkana mariganĩire ũĩ mbagĩria ngoreka ũramurĩki njoĩ waũra kicingaririkana mariganĩire ĩrĩa ngwendeire njoĩ nĩ ngumbũrĩra mũingĩ maikare moi wendo ndĩ naguo ngoro thĩiniĩ nĩũĩ mami marĩte ikamanogia magacũciga ũguo twĩyũmĩririe na tũrĩ okuo ũi narĩ korwo waiganĩra mũhuko ũthiĩ kĩrawe ondwa wĩ ndingĩnogaga ũi narĩ korwo waiganĩra mũhuko njoĩ thiage nawe akũmicingwo nawe ikuhĩ Yetagwo Kajuni Mugithi ni dawa ya kutoa stress. I'm telling you. Mary Nyambura, good afternoon. Suzi Getao na kuona Kemani Mutonya uhake honi nyumagĩrĩria nduma na imyangĩoka kwanyu na mĩcino mĩingĩ wenjo enda nona twĩ nawe ingĩ nina thikũ igĩrĩ ndarita kuonete twaraga ngoro na mwĩrĩ hakuhĩ ngomondi ũinarĩ korwo ĩkatine matatũ mami tũthiĩ kwa mweri kerorere ũmenye nĩ ngwenda ũinarĩ korwo roketine matatũ mami tũthiĩ kwa mweri kerorere ũmenye nĩ ngwenda ũinarĩ korwo roketine matatũ mami tũthiĩ kwa mweri kerorere ũmenye nĩ ngwenda ũinarĩ korwo roketine matatũ mami tũthiĩ kwa mweri kerorere ũmenye nĩ ngwenda Woinari kororoke
ketine matatu waberu tutie kwa mwelio kerorero menye ningwenda Wainari kururu ketine matatu mami tutie kwa mwelio kerorero menye ningwenda dakika 17 etago waberu aje riodho weku mwana wanakuru watu wanakuru county. Good afternoon na waona tena sana ikena kishege tare muthia tene wa tene gitigathira nyondo akwirutira gukawe mwene ari urugendo ni rwakura wana gethie na wega kayari amwe nawe rugendo-ini wana gethie na wega kayari mbere nuturionana withithimo kondo na kene guoko tutheke anyati tutigane tirona ta tutakonana ringi aitwa ni matata nguria nyama oro ni nie niroria waikaranga tuthie na mbere na ikeno ndari oro ni nie niroria waikaranga tuthie na mbere na ikeno ndari Moturi wa matunda kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanire ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanire ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena nĩ ngatho nĩ thengio nĩ naiga nĩ ngatho wĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkire kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho njoe nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩire kuma mũthenya ũrĩa tuonanire ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanire ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena nĩ ngatho nĩ thengio nĩ naiga nĩ ngatho mwĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji-inĩ warakara kĩana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji-inĩ warakara kĩana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũtarĩ nĩ ngatho nĩ thengio nĩ naiga nĩ ngatho mwĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova nĩ thaa kenda ina ndagĩka 47 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda.
wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 13. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũka na mahoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa arakũharĩria nĩ atĩ IEBC uga ica ikuhĩ nĩ gũcabithia tarĩki cia gũtabania ithurano nini. Gavana wa Kericho Eric Mutai arĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhagũrwo rĩngĩ. Na mbunge amwe ya Kĩrĩma-inĩ gũthaitha mũingĩ wa gĩtarũ kĩu ndũkaume thirikari-inĩ. Ona cianda wega thaa 10 ĩtigarĩtie ndagĩka 12. Ng'ang'a wa Njoroge nĩ agũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na kũrorera. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kuihuria. Twende sana. Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩire kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Nĩ ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho ĩmwĩro wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Nĩ ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho ĩmwĩro wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ na kũndiganĩria thitĩnji warakara kĩana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũcarĩ. Wa mbere ndũrĩ wanjonora mbere ya mũingĩ akundiganĩria thitĩnji warakara ikĩana gĩkeno tũgayanaga ta nyama tũkomanĩrĩria gwĩthĩna kana gũcarĩ. Nĩ ngatho nĩ thengio nĩ ndaiga nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho ĩmwĩro wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Kahinda nĩ gakinyu ngũcokerie ngatho nĩ ciĩko nyingĩ cia bata ũnjĩkĩte kuma mũthenya ũrĩa tuonanirie ũkĩnyenda ciĩko nĩ nyingĩ ũtagathua ũnjĩkĩte niĩ ngakena. Nĩ thengio nĩ ngatho na ningĩ nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho mwĩro wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova. Itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra nyũmba ĩcainaga tene rĩ mũtumia
anake magĩtwara nguo ciao ndobi ciakwa nditwaraga nĩkĩo ngũcokia ngatho itambaya cia metha niĩ ndirĩ ndagũra cainaga teno ĩrĩ mũtumia akina njomo magĩtwara nguo ndobi ciakwa nditwaraga nĩkĩo nguga ũgangio nĩ ngatho nĩ thengio nĩ nguga nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wehana gĩkeno tũganaga tonyama nĩkĩo nguga nĩ thengio nguga nĩ thengio ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho mũthuri wakwa ũine ngatho wera ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova nĩ thengio nĩ njoĩ ũiye nĩ ngatho nĩ ngatho nĩ ngatho wĩra wa ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova nĩ ngatho na ningĩ nĩ thengio nĩ ngatho mũthuri wakwa ũine ngatho wĩra ngoro na koro ndũkinyaga ũyũ witũ njĩtĩkĩtie ũgakinyio nĩ Jehova nĩ njũĩ ndiahĩcĩcia nĩ gũkwenda ona ndwahĩtĩtia nĩ kũnyenda nokorwo nĩ kũria werũ wa Njerini ndaiga nĩ kaba icangĩrĩ na kuona maica-inĩ ndakũrũga nĩ njũĩ ndiahĩtĩtia nĩ gũkwenda ona ndwahĩtĩtia nĩ kũnyenda nokorwo nĩ kũria werũ wa Njerini ndaiga nĩ kaba icangĩrĩ na kuona maica-inĩ kĩbungo kĩu ndio ciri kũhingana kamahoya ageithio nĩ Henry ageithio nĩ Henry ndageithĩka mũno Henry arakũhũrĩra thimũ na ndũngĩoya tondũ twĩ gũkũ tũhoe ĩni naenda siato tunankunja siato tunankunja siato tunankunja Inoro tumetoka Inoro tumekwenda tumetoka na Tinjamba tumetoka na Tinjamba mataifa yote wamekutana wakamua Yesu ainuliwe wakasema wengine ni miungu bandia Yesu atawalemie tose hapa tose hapa hiyo makofi yako ya takataka hapa mataifa yote wamekutana wakamua Yesu ainuliwe wakasema wengine ni miungu bandia Yesu atawalemire ndakwĩrire utige kũmaka Ngai wa muoyo nĩaroka gũkũrathima ndakwĩrire utige kũmaka Ngai wa muoyo nĩaroka gũkũrathima mpaka gitaa utagongwa wewe na komanda aliyo memba musaramba akumbemba mwaturo aliyo memba musaramba akumbemba mwaturo alianguka mara tatu auzitoa musaramba alitemewa mate taimanjini mate ya njamba alitemewa mate taimanjini mate ya njamba vijana musitoroke sindano inatheruka sindano imetheruka sindano ya Yesu sindano Yesu imetheruka imendungwa sindano na sasa nimepona hiyo
Sindano. Jomo usitoroke, sindano inapona. Joe usitoroke, mendungwa sindano. Mendungwa sindano, sasa nimepona. Nimendungwa sindano, sasa imepona. Inga iwe mwega muno. Andutire gesagi. Inga iwe mwega muno. Bona sigo. Kunguru, enya sura mbaya. Haya, twende. Ya jambu kwa bali mpendeza Bwana. Kunguru, daga mweusi. Siya jambu kwa bali murisha elia. 1, 2, 3 kamata. Baru tak kaitan itu tikana ya. Commander is typing and deleting. Itu dia dua dia satu aero ajeri. Nigugeithia andu a Naikuru othe timu ya muciĩ mani supporta muno mugeithike jeshi ya Naikuru handu hothe muri. Nigucoka ngeithie mundu gwitwo Ochisoro kana Peter Pianist. Nikada na akwa tuhura nayo kinanda. Fita githania. Peter mwega. Mwega dia na uru. Yes. Ukaga guku oritorita. Kana watukire mwenyeji. Ni njara kidogo. Toka mundu wa gutucerera. No thiu geithanie muno makiri githitigo. Thank you. Thank you Peter. Yes, ani gugeithi mundu itagwo Ken wa Africa Abroad. Thank you. Na geithie Maito Jerry. Na Fafa. Tete boxer. Ya boxer wainuka. Geithika hari ari. Thank you sana twakena muno mundu gwitwa Werwa Jerry ndu agutucerera. Mundu gwitwa na ihenya na ndagika imwe mwana itu tuge bye bye nigetha. Yes, kwa heri. Thank you. Ngatho muno makiria. Mundu wa thuma Facebook live na YouTube live Inoro FM. Ni ngatho na ngwenda kugeithia andu akwa muthari othe magaithike. Tawagita msanii wa meno ni wa digital. Basi pia kesho ni siku jitagwo Jomo wa Nyathira. Bye bye and bye bye for now. Bye bye, kesho ni siku, wacha tupatane. Karimba kuja useme muda kwa sababu it is a 4. Karibuni sana team show. Oh yes, asante sana, ni mwatu twarithia wega muno na rwimbo ruu. Na the climax has climaxed. Thank you. Thank you muno mwana, kesho ni alaina wega muno. There is a very very bright future for him. Asante. Muthikiriria, asante sana, karibu sana riu twambiririe gucua ndirona ni handite thaa 10 cia hwaini ng'ara. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mogene motare. Inoro hwaine. IBC kuga ica ikuhĩ nĩ gũcabithia tarĩki cia gũtabanio ithurano nini. Gavana wa kũrĩa Kericho Eric Mutai arĩ kĩgaro-inĩ gĩa kũhagũrwo rĩngĩ na mbunge amwe ya kĩrĩma-inĩ gũthaitha mũingĩ wa gĩtarũ kĩu ndũkoime thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Today, how do you explain where is the deputy president getting this money from? His salary is known. He has been in office for 10 months. He has not earned more than 10 million shillings. In the last several months, he has spent over 300 million shillings. We will be announcing the schedule for the date and the schedule for the by-elections. Once our operations committee gives us all the information, then we will communicate to the public. The governor's continued stay in office has and will continue to undermine effective service delivery to the detriment of the people of Kericho County, in whose trust the governor holds the office. In fact, they said it was supposed to be 26%, but what we got was around 0.5%. Wewe ucio wa kawa tutingikorwa turatua kawa twarikia kugetha kawa kathi factory murimi akorwo ni kila kitu kana teguo kiugo ucio ni undu umwe turakomithia muno.
thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩtarĩirie wĩheani wayo harĩ kũharĩrĩria ithurano cirĩ na ũma na waragania mwaka-inĩ wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edung Ethekon oigĩte marĩ na ihinda inini mũno kũharĩrĩria ithurano icio kuona maraingĩrire wabici-inĩ marĩa cerere. You know, there are some things that were outside our control for all of us. The late reconstitution of the IEBC. But that having been done, we are working around the clock to ensure that we meet the timelines to execute all these activities. So we will do our best as people who have been charged with that responsibility to deliver within those 2 years, because there's no choice. We have to have an election. Is that an option? We work around the clock to ensure that we deliver peaceful, free, fair, transparent and credible elections. So that one we don't have a choice as a commission, but also as a country. Ihinda-inĩ ũrĩ wĩigĩte rungu rwa kiumia kĩmwe nĩ egũcabithia tarĩki cia gũtabanio ithurano nini iria itanyĩtwo icigo-inĩ 24 bũrũri-inĩ. Ekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio na kanja ya athũrimi a mohoro agĩtarĩria ũrĩa mekurutithania wĩra na nyũmba cia mohoro. Zubeida Kananu eno mũikarĩri gĩtĩ wa kanja ya athũrimi a mohoro bũrũri-inĩ kũrĩa atarĩirie wagagu wake wĩgĩmaine na mĩario ya ateti amwe ĩgiĩ njama cia wĩici wa kura hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. We will be announcing the schedule for the date and the schedule for the by-elections once our operations committee gives us all the information. Then we will communicate to the public, giving details on how we are going to conduct the by-elections. We are concerned by the growing wave of political intolerance. Political rallies are being disrupted by hired goons. Hate speech and inflammatory remarks are being normalized. Few perpetrators are held accountable. This climate threatens not only democracy but also journalists' safety. We ask the Commission to speak firmly and act in collaboration with law enforcement to protect civic space. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ agithĩtie kĩene mendekithia ma kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ KHRC magũteanĩrio gwa kĩgĩna kĩa ngombo ya Hustler Fund. Oigĩte kĩgĩna kĩu nĩ kĩrehete umithio mũnene na njĩra ya kũhũra njeki onjoria gĩkĩro kĩnini. Atarĩirie kwa ihinda rĩa mĩaka 3 bilioni 72 nĩcio ikombithĩtio kũrĩ Akenya makĩria ma milioni 26. Eranĩire kũgacĩrithia kĩgĩna kĩu nĩguo kwandandũra motungata makĩo kũrĩ arĩa magĩkombaga. Ekwaragia hĩndĩ ya mũcemanio na onjoria honge kĩũmbe gũkũ Nairobi Victoria Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamukwara atumenyithia. They know their money is safe, and if they have mobilized 5 billion shillings in saving, micro, very small enterprise people who borrow 100, 500, 1,000 shillings, they do not deserve the condemnation being leveled against them. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto agĩthing'ĩrĩria atĩ mũthithũ wa Kenya mũbango-inĩ wa ngombo cia Hustler Fund ũrĩ moko-inĩ mega gũkũ agĩkũmithia arĩa mararuta mahĩtia mũbango ũcio, akiuga matitaũkĩirwo mĩhĩnga ya mbeca iria Kenya a kĩrathi gĩa thĩ mageragĩra, akiuga ngombo cia Hustler Fund nĩcio imateithagĩrĩria. They have never walked in the shoes of those who were left at the margins of our society for far too long. They have never experienced the despair of being locked out of the financial system like millions of Kenyans have been for a long time. Oroho mũtongoria wa bũrũri nĩ arekanĩte na riboti ya rũhonge rwa kũrũĩrĩra ihoto cia kĩũmũndũ KHRC, akiuga riboti yao ya atĩ gĩcunjĩ kĩa 68.3 kĩa Kenya nĩ maregete kũrĩha thirĩ ti yama, akiuga gĩkĩro gĩa kũrĩha ngombo icio rĩu gĩkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 83.3. Those same critics are spreading fear and despondency by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts.
The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%, nearly identical to that of formal banking sector. Ona kuri uguo mutongoria wa bururi augite thirikari yake ndigute mwerekera wa gucenjia miturire ya Kenya ona thengia wake kuhurwo bara cia kiuteti. I want to say that we will not be distracted. Those who, when facts do not serve their agenda, resort to fabricating narratives to prop up their falsehood. We remain unchallenged in building a new, inclusive, fair, equitable society. Kuringana na ripoti ya KHRC, hari ngombo cia ciringi 500 iria iheagwa Kenya, ciringi 340 ni ciuraga na koguo kuongerera murigo mu Kenya uria urihaga igoti na gicunjĩ kia 71.5. Gukinyagia riu mubango wa Hustler Fund uyanite ciringi bilioni 72 kuri a Kenya milioni 26 aria meyandikithitie. Andu-ini ha mucii wotugino tana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Jetagwo Wainaina wa Kamukwa. Nake uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua athiĩte na mbere gũkũmithia mũbango wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ. Oigĩte mũbango ũcio ũrĩa ũkoretwo ũgĩterefone mũnini wa president Professor Kithure Kindiki nĩ njoku ya gũkama mbeca iria ibataire kũhũthĩka harĩ mĩhang'o ya gĩthomo. Orotete thirikari akiuga irageria kuha Kenya nĩguo gũkamĩthura mwaka-inĩ wa 2027 kuona ndĩrĩ na tabarĩra cia kĩmũthingi ĩngĩrũgamia arĩtie arĩ Kansas City kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. That is daylight bribery of voters using stolen public funds. These are funds that were meant for education, free primary education and free secondary. This money William Ruto has diverted management for education through the National Intelligence Service, ostensibly to deal with regional security. This money is withdrawn in cash every Friday, given to Kindiki to go around the country bribing voters and cheating them. That is empowerment. William Ruto promised real empowerment when he became president. If he wants to do real empowerment, he needs to bring a bill in Parliament where these programs are well explained and included in the budget so that there is an organized way of doing empowerment. Today, how do you explain where is the deputy president getting this money from? His salary is known. He has been in office for 10 months. He has not earned more than 10 million shillings. In the last several months, he has spent over 300 million shillings. Tuigire kuria Rift Valley kuria gavana wa kaunti ya Kericho Ndagĩtarĩ Eric Mutai arĩ hatĩka-inĩ ya kũhagũrwo rĩngĩ nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo ndereti ya kũhagũra gavana ũcio ĩtamanĩrio nĩ mũjumbe wa wodi ya Sigowet Kiprotich Rugoni aramũcũkĩra mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa wobici ungumania gatagatĩ-inĩ ka mahĩtia mangĩ na rita rĩa kerĩ gavana ũcio arekora hatĩka-inĩ ĩyo rĩngĩ kuona mwaka mũthiru mweri-inĩ wa 10 nĩ ahagũrirwo rĩngĩ ĩndĩ kana nĩ ahagũrirwo ĩndĩ akĩhonokio nĩ mbunge ya Senate thutha wa bunge ya gĩcigo kĩu kwaga kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kĩwatho gũkinyanĩria ndereti ya kũmũhagũra. Of the conduct that is undermining the integrity of office, disregard of constitutional duties and oath of office, arrogation of power and abuse of the governmental process has had an adverse impact on the running and the administration of the county government of Kericho County Government. And number 17, the governor's continued stay in office has and will continue to undermine effective service delivery to the detriment of the people of Kericho County, in whose trust the governor holds the office. Mr. Speaker, the Assembly resolves to impeach the governor under Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Governments Act, and Standing Order Number 74 of the Kericho County Assembly Standing Orders on the following grounds. Tuingire Naikuru kuria arutani kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morotete thirikari kũrũmĩrĩra magoti maingĩ marĩa magathĩkĩirwo mĩcara-inĩ yao. Moigĩte ona thengia nyongerera ya mĩcara na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana mũcara wa mweri wa mũgwanja ũraingĩrire ũrĩ mũhũre ithanwa. Arutani acio maroiga mararengirwo mbeca nyingĩ nĩ kamĩtĩ ya kũmandĩka TSC, ũndũ ũrĩa ũmahatĩkĩte na kwamũkĩra mĩcara ona mĩnini makĩria. Robert Wamaina nĩwe ũthikĩrĩirie makaya ma arutani acio. Mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ kwa arimũ aya matũnganĩte na kwaranĩria na andĩki a mohoro makĩitũrũra makuĩte bahasha kuma mabengi-inĩ. O mũndũ kũrĩa mũcara wake wĩingĩragĩra, thithi wa arimũ aya ũtukĩte na njĩra nene
kuona mushara wao uri kurengwo ni mumandiki na ciama cia gutetera ihoto ciao. Mshahara imelipwa vizuri, lakini kuangalia payslip kuna mambo yalikuwa yametendeka pale. As the Kenyan teachers we are not happy. Kuna kitu ilintroduciwa hapo na union pamoja na our employer. Hiyo kitu inaitwa swal. Kila mwalimu hii Kenya amekatwa hiyo. It was against our consent. Nobody agreed about that. Ni thina ukite thengia wa thirikari kwanirira nyongerera ya gicunje kia 26 hari igana kia mushara wao. The teachers became very frustrated because we expected a lot of salary increment. In fact, they said it was supposed to be 26%, but what we got was around 0.5%. There was no increment in the salary. What we got was actually a decrease in the salary. And when the teachers went to the bank, they went there crying. Arimũ ya maugite maraihũrĩirwo nĩ thirikari na guoko kumwe na gucoka gutunyukithio kugerera guoko kuria kungi. Ndeto ĩrĩa maugite nĩ guthingithia mũbangĩre wao wa kĩwonjoria mũrĩu maramũkĩra mbeca na nini gũkĩra na hau kabere. Our union registered a very vague CBA where you realize that serving teachers in the medical cover is offering very poor services. You realize that teachers are getting services that are not quality. The hospitals that were within Nakuru city that were giving teachers appropriate medical cover, they are not giving us the right thing. Teachers go to the hospital, the only thing that they serve us are Panadol, unapata Karuma. Teachers deserve quality. Othe na kayo kamwe makiheana mukana wa gwikirwo mogarũrũku mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo. Gũkũ makiorota ciama ciao nĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na thirikari gũtarĩ ũiguithanio nao. In fact, we are sending a warning to our union and to our employer. Tunawapea ultimatum, tunawaambia hivi, waturudishie pesa ambao walideduct. Next month tusione kitu kama hicho kwa payslip yetu. Teachers are very frustrated, they are very demotivated, and we are saying we need another CPA. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre thĩka kũrĩa ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza mathiĩte na mbere kuha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ ndũkoime thirikari-inĩ. Moigĩte mũingĩ wa gĩtaro gĩkĩ ndũngĩamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere ũrĩ mũng'ethanĩro. Marĩte hĩndĩ ya mũcemanio na ahunjia kũrĩa taũni-inĩ ya Thika Kiambu torĩa mwandĩki witũ Moses Ngige aratarĩria. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Thika taũni Alice Ng'ang'a. Ambunge aya maugĩte matingĩhota gũtungatĩra mũingĩ marĩ mwena wa mũng'ethanĩro na atĩ mena ũma mĩbango yothe ĩrĩa thirikari yarĩire nĩ gũkinyanĩra gũgĩkinyĩria mwaka wa 2027. When you are defending something, because opposition anaamuka asubuhi, it is easier to say anything. You are not accountable to anybody. But when you are inside, you have to be accountable for what you are doing, because somebody is outside waiting there ukosee ndio akukosoe. So it cannot be easy. Lakini nataka kumwahidi hivi, by the time tunagonga 2027 hiyo sha itakuwa nywe, na hiyo ni kumuahidi. That one is a promise, I'm telling you. Itakuwa hivi. Hii maneno ya boma yetu, ile siku utaona rais amekuja na kifunguo kikubwa hivi, ndio utajua ukweli ilikuwa imeripiwa na imeripiwa na wanathika. Ambunge Githua wa Mashukuru wa Kabete na Murunawe wa Kiamba Njugu na Kawanjiko makĩũria mũingĩ gũgatuĩra atongoria kũringana na wĩra ũrĩa magakorwo marutĩte thĩinĩ wa ithurano iria ciroka. Kwa hivyo nilienda kwao wakanipa 2 term kwa sababu ya kazi ambayo ni kweli si kweli. Walinipa 2 term kwa sababu ya kazi ambayo kwa hivyo mtu akifanya kazi vizuri anapewa, kwani hamtaki kuniambia ukweli. Kwa hivyo mtu akifanya kazi vizuri anapewa. Tuliomba PSS na CSS, we have 8 CSS. We have 17 PSS from the mountain. Tutaenda kuambia watu, it's only good to be fair to someone. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kĩgomano na gĩkundi kĩa ahunjia Thika. Mũmbunge wa mbunge ya gĩtarũ kĩa East Africa Yala Maina Karovia akĩũria thirikari ya Tanzania kũhingũra mĩhaka kũrĩ ahũri othe a biashara na kwaga gũthutũkania a Kenya. Tunataka kuambia wenzetu na mandugu zetu wa Tanzania, tafadhalini, we have a protocol ama tuko na sheria ambayo mataifa 8 za East Africa imeweza kuweka mkataba ati kwamba sisi tutafungua soko zetu na tufungue uchumi zetu, ndo wanabiashara wetu waweze kusonga mbele. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Toigire Kirinyaga kuria arũgamĩrĩri a ithĩ cia kahũa mwena wa gĩcigo kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga nĩ morĩtio manyitanĩre na honge cia ũgitĩri nĩguo kũhũrana na wĩici wa kahũa. Mũteithĩrĩria wa county commissioner mwena wa Mbiri Amy Rose Mukami oigĩte arũgamĩrĩri acio matikoretwo makĩmenyithia maobitha a borithi rĩrĩa kahũa kaiywo. Oigĩte ta honge cia ũgitĩri makoretwo makĩnyita riboti icio marĩ njerere, ũndũ ũrĩa ũraritũhia mĩhang'o ya gũcarania na ekinaĩ acio. Na mũgambo wake nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki, ũrĩa ũtarĩirie bata wa ngwatanĩro ya borithi na arangĩri a ithĩi cia kahũa marĩtie kũrũmĩrĩra wĩici wa kahũa ithĩi-inĩ cia Gĩtuto na Mbũri kwa ihinda rĩa mweri ũmwe tu. Factories zetu za kahawa yetu inaibiwa sana kwa factories. Mnajua hivyo. Juzi tumekuwa na wizi hapa Gatitu na ingine ikafanyika tena on Friday. Ilikuwa Friday or Thursday. Kahawa tunaona venye serikali imetutengenezea bei. Bei zetu zimekuwa zikikuja vizuri and it's our main source of income hapa Njokeni. Lakini sasa mkikataa kutupatia intelligence tujue ni nini inaendelea hapa, si hiyo maneno itaendelea. Alafu kitu kingine tunapata reports when it is too late. Unapata wizi inafanyika saa 7 ya usiku, lakini mnatuambia saa 2 asubuhi wakati ishapita na ikaenda mbali. Kwa hivyo tunaomba, kwa sababu mko na namba ya OCS, chief wetu wako hapa, mimi niko hapa, hata mkitaka namba yangu nitawapatia, tuwe tunapewa timely information. Wewe ucio wa kawa tutingikorwa turatua kawa, twarikia kugetha kawa, kathi factory murimi akorwo ni kila kitu kana teguo kioguo ucio ni undu umwe turakomithia muno na ndenda kwariria management cia factory security mangenyitanira na administrators security ni mekuboya kuraria kawa kioguo matengiuga gitumi kiria kiagiriru kawa gaito gatirarario kana ni athia Thaa 10 iraitukia ndagĩka 17 riboti ya mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Matamoru kumamũkĩra na ciahanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.